Rafiki yangu wewe katika safari yangu. Ariuma igongona rĩa kugĩra ũhoro Monica Nyawira Kimani wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ũrĩa wakorirwo oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ gwake nyũmba mwena wa Kilimani kiumia kĩhĩtũku. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe. Ciũria nyingĩ nĩcio ciuma maitho-inĩ ma bamĩrĩ na arata arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu makĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa mwana wao kũnyarirwo na njĩra ĩyo rĩtana rĩao arĩ kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo. Mbona umetuacha? Ũtana na kĩyo gĩake ikĩririkanwo nĩ arata na aruna ake arĩa mararutithanagia wĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Juba, aikari makĩũmĩrĩria riũa inene gũkũngũĩra mwana wao rĩa mũthia. Angekuwa na shida, kabla hata apige simu nyumbani, sisi ndio marafiki zake, sisi ndio familia yake, kwanza angekuja kwake. Na tuliishi vizuri because of her kindness and respect to us. We felt she was part of us, and that's why most of us had to stop what they are doing and travel all the way to come and be part of this. Rĩtana rĩao arĩ honge cia ũthuthuria kũgariũrana na ndeto ĩyo na ũrĩa ũratabanirie gĩko kĩu kĩa ũnyamũ kuonanwo nake kĩwatho, makiuga aciari nĩ magereire ruo rũingĩ kumana na gĩko kĩu. Mtu yoyote ambaye alihusika kufanya mambo haya, tunaomba wakaweza kufikishwa mahali ambapo wanafaa na sheria ifuate mkondo vile ambavyo inafaa. Na wakati huu tunajua rais wetu na tumeona vile ambavyo kazi inaendelea, mambo haya lazima yafike mahali ambapo yanafaa. Wale ambao walihusika kwa njia moja ama nyingine wahakikishwe wamepelekwa kule ambako wanafaa. Ariuma igongona rĩkũiyũirwo nĩ kĩeha na maithori arĩa magwĩkinyĩtie makĩremwo nĩ gwĩtimĩrĩria ruo rwa kũũrwo nĩ mwendwa mwendwa ũrĩa moigĩte ũtararĩ na ũru na mũndũ. Na serikali vile tunajua inaenda kufanya kazi ya kuweza kujua ukweli wa mambo haya yote, lakini sisi kama watumishi wa Mungu, Yesu alipokuwa msalabani akasema waliomuweka kwa msalaba wasamehewe, maana hawakujua walipofanya. We would want to forgive, lakini Mungu ambaye anatulipishia ahakikishe ya kuwa mambo yote yameenda kikamilifu. Monica athikirwo o rĩrĩ maitho maingĩ merekeirio kwĩ honge cia ũthuthuria kũmenya nũ ũratabanirie gĩko kĩu rĩrĩ mwĩkũĩrwo mũnene njama-inĩ ĩno Joe Irũngũ aikĩtio ngono kumana na gĩkuũ kĩu. Mũthenya wa ũmũthĩ mũmemerekia Jackie Maribe nĩ ahũngirwo mahũri nĩ rũhonge rwa ũthuthuria igeria-inĩ rĩa kwenda kũmenya nũ woragire Monica. Monica agĩcokio tĩri-inĩ ũmũthĩ. Ihoya rĩa bamĩrĩ, arata na Akenya othe nĩ atĩ kĩhoto nĩ gĩgũthingatwo na honge cia ũthuthuria nĩ igũtigĩrĩra mũtabania wa gĩko gĩkĩ ndanathiĩ atarĩ mũherithie.